Mwathani agocwo nĩ wega nĩ tondũ wa kũheo mũthenya ũngĩ nĩ Mwathani tũke thĩinĩ wa nyũmba yake na nĩ tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ na rwĩmbo namba 251 na iria ngũrũ 195. Kadige dumana kieha go kaole waku Jesu o Jehole yumio kaboine go waku Jesu de ciugo cia gũtũtongoria cikuma Petero wa kerĩ 1 mũhari wa 19. Ningĩ tũkĩrĩ na ũhoro ũrĩa anabii marathire
naguo nĩ mwĩkĩrĩre hinya o makĩria. Ũhoro ũcio rĩ nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ kũrũmbũyagia nĩ ũndũ ũtariĩ ta tawa ũkwara handũ harĩ na mairia o nginya gũgakĩa, na njata ĩrĩa ya rũcinĩ ĩkorwo ĩrĩ nyũmũ ngoro-inĩ cianyu. Kei tũhoe. Baba mwega na mũigua tha, nĩ twanyiha mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twĩgũcokeria ngatho Jehova Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ wa gũtũkinya thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Tũkwenda gũka harĩwe Mwathani, tũkwenda gũikara harĩwe Jehova Ngai, tũkwenda kũrathimwo nĩwe Mwathani. Twagĩkũria kĩambĩrĩria kĩega Jehova Ngai, ona gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro, nacio ngumo na ũgoci no cigũgũcokerera. Gĩtũrathime ona twĩke wega, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Praise and worship. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Tunataka kumwambia Mungu anafurahi wakati tunamsifu, because when we fail to praise him, the stones will praise him. Haleluya. Tuhorera Ngai witũ rohe.
Toro
Ni asante kwa asubuhi njema. Ni wega nigĩkũmana tũgomanĩte haha nĩ ũndũ waku wika Ngai. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia, nĩgũkorwo wĩ Ngai mũnene, nawe wika ũrĩ wa kũgocwo na kwĩnyiherio. Pokea utukufu na heshima, mfalme wa rehema. Nĩ wega nĩ mũthenya mwega, nĩ wega nĩ gĩikaro gĩkĩ, nĩ wega Jehova Ngai, nĩgũkorwo gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha. Wĩ Ngai mũnene, twagwĩta kĩanjĩrĩria kĩega, twagwĩta mũthamaki ũrĩ tha, twagwĩta mũtũmenyereri, twagwĩta mũtũrehi, tũmenyerere rũcinĩ rwega. Ni asante mfalme wa rehema. Wĩ Ngai mũnene rũcinĩ rwega, nĩ hinya waku tũkinyithĩtie haha Jehova. Nĩguo tũmĩte tũgomane rũcinĩ rwega. Tiga nĩwe Ngai rĩ, tũtingĩrĩ haha, na nĩkĩo twoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, amũkĩra ngumo na ũgoci, amũkĩra ũnene wothe Jehova, nĩ tondũ nĩ waku. Nĩ wega nĩ kĩheo kĩa muoyo, ĩndĩ gũkomana kwarahũka nĩwe, nĩ tha ciaku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa, tũnyihĩte mũno mũthamaki wa thayũ, tũnyihĩte mũno twĩ kanitha, tukiuga mũthamaki wa Isiraeli rĩ, ũnene wothe nĩ waku. Watũũraga ta ũrĩa ũtũũraga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kuma kĩanjĩrĩria kinya rĩu na kinya tene na tene, you remain to be our God. We give you glory. Ni asante kwa siku njema Bwana. Blessed is your name this morning, oh God. Ndagũtũgĩria Jehova, ndakwambararia mũthamaki. Nĩ wega nĩ gũtũmũgomithania mũthĩ wa sali, mũthĩ wa kĩrathimo Ngai. Tũgĩkũgoca, tũgĩgũthathaiya, reke ũgoci witũ ũkinye kũrĩ we, nĩgetha ũtũrathime. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, twagwĩta nĩ wĩtĩkaga, twaringaringa mũrango nĩ ũhingũraga. Oh God of mercy, twoka gũgwĩta ũmũthĩ, tũgĩkũria atĩrĩrĩ ta mũkũyũ. May you hear us, oh God. May you visit us this morning, King of all glory, because it's only you, Lord God Almighty. Twĩhokete rũcinĩ rwega. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũmwe witũ kĩithĩtie magũrũ haha. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai, because it is not by might nor by power, Lord, that we are here this morning. Atĩ tũtingĩrahĩra mbarathi cia ita, ĩkana kũmenya kwarahũka, ĩkana gwĩtwo nĩ tha, ĩkana kũmenya gũka Jehova, kana kũmenya kwĩharĩria. It is all by your mercy. Nĩ twagũthathaiya Ngai. Ndacokia ngatho mũthamaki wa Isiraeli nĩ ũndũ wa ũmwe witũ kĩgongona gĩa thayũ. Ngai mwene hinya wothe, may you visit us, oh God. Ngai mwene hinya tha tũratũra mahinda maku Ngai, ti mahinda maitũ mũthamaki. May you visit us, King of all glory. Tũcerere, ũtũiguĩre tha mũthamaki, rũkĩhera mehia maitũ mũthamaki wa ita. Twagũthaitha atĩrĩrĩ Jehova kĩroko kĩa ũmũthĩ, may you forgive our sins, oh God, marĩa tũkwĩhĩtie Jehova, magatũma gũikaria ũrĩa gũikarĩte mũthamaki. Oh God of mercy, ũratwĩre twakwĩra nĩ ũrĩ tũiguaga, tũiguĩre tha rũcinĩ rwega, and you forgive us, oh God. Nĩ twagũthathaiya Jehova. Abba Father, we mwega na ũrĩ wa kwĩhokwo. Ngai mwene hinya wothe, twohere mehia maitũ, twohere mehia ma aciari aitũ, twohere mehia ma ciana citũ. Ngai mwene hinya wothe, twohere mehia ma bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, twohere mehia kinya marĩa mekĩtwo tũtoĩ. Forgive us, oh God. Twagũthaitha kĩgongona gĩa tha, twoe thakame ya Kristo Jesu ĩtũtherie, nĩgetha tũgĩka kĩgongona kĩa ũmũthĩ twĩtĩkĩrĩke tu harĩ we, nĩgetha mũthamaki tũkiuma haha tũtikaumĩre tũtonyire, tume twĩ nawe Kristo, nake Roho waku mũtheru, may you minister unto us, may you fill us again this morning, may you guide us, my Father. Nĩ tondũ mũthamaki watwĩrire atĩrĩrĩ, the Spirit of God will be our helper. Tũteithie Roho wa Ngai, tũteithie ũmũthĩ through your tuhoya gũteithio niwe. Ni wega Jehova Ngai, mahali tumefika kama familia, ririkana each and every family here, ririkana each and every family represented here this morning. Jehova Ngai, we nĩ waũĩ gatũrũ kohoro, we nĩ waũĩ Jehova Ngai kinya harĩa hatangĩkinyĩrĩka, waugire ngoro citũ nĩ kamũtitũ, nowe wika ũkinyagĩra Ngai wa Ngai ciothe. May you visit us, Lord, may you visit our home, may you bring healing, O King of all glory. Arĩa magurarĩte nĩ maũndũ matiganĩte rĩ, Ngai wa Ngai ciothe mahoni, Ngai mwene hinya wothe, harĩa family
iria irarucire ciana Orianda Mazaya ririkana bũrũri ũyũ Ngai ririkana ciana iria irahurũkire bũrũri ũyũ ciumĩte mĩciĩ Ngai watha oh God kĩrĩro kĩa bũrũri ũyũ kĩrogũkinyĩra ta kĩrĩa kĩarĩrirwo nĩ Nineve Ngai ũkĩmacerera ũkĩmohera mehia mao. May you visit us God kama familia Jehova. May you visit us King of all glory na makeria cerera family icio Jehova mahoni Ngai turora tabari kunene muno me hamwe na ithu oyagaririanda aciarire magurarite ngoro ciao nĩ nyuma nĩ iramu Ngai mwene hinya wothe. May you have mercy tuiguire tha kĩgongona kĩa ita Abba Father turauga atĩ tigane we Ngai tũtingĩtigithio na gathana kamwe ihinda nĩ rĩaku rĩrĩ mũthamaki wa ita nĩ worathana Ngai tũteithie gũkũrana mahinda ũratwĩrire tũrore igũrũ mũthamaki wa ita tũmenye mahinda Abba Father nĩ worathana. Keep on walking with us. Tuiguire tha twagũthaitha tuiguire tha ta bũrũri Jehova tuiguire tha ta aciari tuiguire tha ta mĩciĩ aciarire tũbĩrĩte mũthamaki as a mother Lord God Almighty ndahoya tha ciaku oh King of all glory kũrĩa twagĩte gwĩka Ngai-rĩ may you have mercy tuiguire tha kĩgongona kĩa ita ta kanitha tũririkana turore mũthamaki no tuiguire tha reke Roho waku atũtongorie reke Roho waku atũrute tuikare kũringana na wendi waku tondũ gũka mũthamaki-rĩ twĩrirĩirio we wika Jehova. But the circumstance of this world King of all glory ciatumia wega-inĩ waku-rĩ tũteithie kũririkana gũcoka mũtharaba-inĩ wa Kristo Jehova. Hau nĩho harĩ na ũhonio witũ hau nĩho hena rũciũ rwitũ hau nĩho harĩ Kristo Jesu tũtongorie. Be with us, Lord. Guide us, King of all glory. Bless us this morning, Jehovah Shammah. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu ndagũcokia ngatho. O ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matũyagi na ndũgatware mahĩtia ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Kiria gĩtũmaga irenge ciothe ihuke igathira na ikariganĩra kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga ĩno ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe kĩrĩa gĩtũmaga irenge ciothe ihuke igathira na ikariganĩra kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre thirĩ nĩ mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre
gĩkĩririkana ririkana wa Elikana ena Sara wa ithe wa wĩtĩkio aikarire mĩaka mĩingĩ matetwana kĩgongona gĩkĩririkana kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre thirĩ nĩ mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre to praise team rĩngĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoya ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Catherine. Watoto, Shiana, watoto wetu tukuje. Sijui wetu wa Shakaina wako wapi ama wametoka. Bwana asifiwe. Shakaina sasa hii wanasema wasiitwe watoto, ni teens wa Shakaina. Kujeni, karibuni. Kujeni tuombe kwanza. Hey. Tuombe kwanza. Harakisheni. One girl, one boy. Kairetu kamwe, kahee kamwe. Kairetu kamwe, nani akona ata present? One boy, one girl. Aya. Leo hakuna? Seriously? Hakuna? Hata wimbo? Good girl. Praise God. Praise God again. My name is Trisha Madani and I have a song. Jesus, yeah, you have done it again. Jesus, yeah, in your special way, what was impossible, you made possible. Jesus, yeah, thank you. Tumpigie makofi, amejitolea. Thank you. Tunashukuru Shakaina wako hapa. Tutawaambia karibuni sana. We love you so much. You have made us proud. Mungu azidi kuwabariki. Si ndio? Tupigie Shakaina makofi vizuri, tumahorera rohe wega. Eno ne cukuru itu waku no akorwo atari haha, no aya nio marugamereire cukuru kanitha witu. Ithe tiguo. Koguo mwamona muka mahoera, Ngai ameke wega mathomo-ini mao ona thiini wa miturire yao. Tondu maritanagio na Mukuyu. Na wewe wake? Wewe wa Mukuyu Parish. Kwa hivyo tuzidi kuwashikilia na tunaomba wale wako na watoto. Mimi ni mzazi Shakaina. Toguo. Bwana asifiwe. Akwa marereirwo Shakaina na toguo Ngai ni amekete wega. Kwa hivyo kujeni Shakaina, Shakaina ni kuzuri na kuna Mungu. Bwana asifiwe. Tukwenda tu mbere uria twitikitie aciari turugame. Nani atatuongoza na Kikuyu? Mbere uria twitikitie ni njitikitie Ngai mwene hinya wothe. Na ngetikia Jesu.
Amen, amen. Tufunge macho tuombe. Tufunge macho tuombe. Rekei tuhoe. Nituoka mbere-inĩ yaku Ngai rucini ruru rwa umuthi tugiguteana ningi Ngai tugikwambararia nĩ tondũ wa hinya waku na ũnene waku Ngai. Thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega, nĩ ũtũhete kĩheo gĩkĩ kĩa muoyo, ona ũgateithia ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku theru. Na nĩ tondũ Mwathani wĩna ũndũ thĩinĩ witũ Mwathani ũrenda Ngai, na hena ũndũ ũrenda gwĩka na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene na ma ũtugi. Na Mwathani nĩ ũcokete ũgatũhe iheo ici cia ciana Mwathani, na nĩguo Mwathani ũtũhe hinya wa gũcitongoria, ona ũtũhete hinya ona wa gũcitungata Ngai. Tũkahoya thiĩ na mbere na kũmeka wega Ngai, thiĩ na mbere na kũmarigicĩria na thakame yaku Ngai, thiĩ na mbere na kũmahotanĩra maũndũ-inĩ me mothe Ngai, thiĩ na mbere na kũmathigitĩra na thakame ĩyo waitire mũtharaba-inĩ, nĩ tondũ ici nĩ ngerenwa Mwathani, nĩ tondũ aya nĩ arathime Ngai. Mĩbango yothe ya mũcukani nĩ tũreganĩte nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrekwo maũndũ maingĩ na Mwathani me magigi igũrũ rĩa ciana citũ Ngai, nĩ twarega rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ itikũrutwo magongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ici nĩ ciaku Ngai, ici tũrehete nyũmba-inĩ yaku, aya me haha na arĩa matarĩ haha, na nĩ tondũ Ngai nĩ ũmoĩ na nĩ ũmendete, na nĩ tondũ Mwathani mbere yao nĩ nene na nĩ ũkũmeka wega Ngai. Wakĩhoya marigicĩrie na thakame ĩyo waitire mũtharaba-inĩ, na nĩguo Mwathani kĩrĩa wameteire mũhuro ũyũ wa riũa ũgatuĩka wa kũmakinyanĩria Ngai. Maririkane no meke wega Ngai, arĩa mohetwo nĩ mũcukani nĩ twahoya mohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ Ngai wĩna ũndũ mũnene igũrũ rĩao Ngai. Baba twahoya Mwathani mũciari wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ, ona ũrĩa ũtarĩ haha Ngai, twahoya ũtũhe hinya mwerũ wa gũtungata ciana ici, twahoya ũtũhe hinya mwerũ wa gũtwarana na ciana ici, twahoya ũgĩ Ngai wa gũikarania nao Mwathani. Ĩtũrathime nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũgũtũrathimĩra mawĩra ma moko maitũ nĩguo tũhote gũtungata ciana ici Ngai. Twahoya kĩrathimo gĩaku Ngai. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete cukuru itũ ya Shakaina Ngai. Kuma rĩrĩa wambirie nayo Mwathani ndũrĩ watũtiganĩria. Ciana citũ nĩ ũcirathimĩte, iria cikoretwo kuo Mwathani, ona ikarĩkia Mwathani, nĩ tuonete ũnene waku Ngai. Ona aya Mwathani me haha ma represent acio angĩ Ngai, tunawaombea uwepo wako Bwana, zidi kuwatendea katika masomo yao Bwana, wanapomaliza wanapotenda Bwana, wakumbuke Yesu. Ona alimu aitũ Mwathani twamaiga moko-inĩ maku, thiĩ na mbere na kũmahe hinya Ngai, na wendo igũrũ rĩa ciana ici, na ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩ mbũndi ikaraga thĩ Ngai, ĩgĩcira igũrũ rĩa ciana Ngai, ĩgĩcira igũrũ rĩa arimũ Mwathani, na arĩa angĩ marutithanagia mawĩra nao Ngai maheage ũgĩ, matongoragie Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Twakĩrekereria moko-inĩ maku, umenya twĩ moko-inĩ mega. Ona arimũ aitũ a Sunday school Mwathani ndũkariganĩrwo nĩo, ona officers aitũ a brigade Ngai, nĩ wĩra mũnene marutaga Ngai igũrũ rĩa ciana citũ. Maheage hinya Ngai, no mahotanagĩre maũndũ-inĩ me mothe. Twerekereria moko-inĩ maku, nĩ kũmenya twĩ moko-inĩ mega. Mwathani nĩ twahoya wega waku twarane hamwe na ithuĩ, hamwe na ciana citũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ twahoya na ningĩ twetĩkia. Amen. Tuende class, wale wanaenda class, Shakaina tubaki. Kahinda gaka tũkũigua tũgĩthiĩ na mbere na choirs, twambĩrĩrio nĩ Shakaina. Shakaina warudi hapa mbele tafadhali. Shakaina wote tukuje hapa mbele. Wote pamoja na walimu na wafanyakazi wote wa Shakaina tukuje hapa mbele. Na magiukaga tuge nĩ tũrathiĩ na mbere na gũcokia ngatho nĩ kũheo this opportunity ya gũkorwo twĩ gũkũ, na nĩ tũrerirĩirie gũkorwo gũkũ, and we are here nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe
tugacokeria ngatho the leadership of this church and the board of management tondu matwira nitugakona na githomo guku twamenyire kwina ithomo ithatu gia githungu kia yuthi na kia gikuyu na ithu tukibanga wega tukiuga ni gukahunjio ni mwarimu ni gukahunjio ni murutwo na ni gukahunjio ni supportive staff noguo niguo turi ithomo giki gia gikuyu muthi gikuhunjio ni supportive staff ni muramona hau kinya ndereba witu me haha all of them kinya arimu wote tuko hapa tutawataja majina yao lakini tuko hapa zote na twarikia kuina rwimbo ruru tukuina tuithuothe Johannes and the group they are going to remain thereafter they also present na tuge mwamona oguo nitucokagia ngatho tondu ona inyuĩ mukoragwo maitho maitu wĩra ũrĩa mũrutaga ti wa tũhũ tondu as a church nĩ mũrĩ na ministry ya preaching, teaching and healing. And I have always said that preaching, teaching and healing. Preaching twĩ kanitha-inĩ, teaching twĩ kũrĩa thukuru, healing nĩ mũrĩ menya ũhoro wayo baadaye, but you have great potential. Kwoguo kanya kau mũkoretwo mwĩnako ga thukuru ũrĩa we wĩ hau you have done it. Na ndĩrenda ithuothe rĩu twĩ Shakaina Presbyterian School twĩ moko na igũrũ tũhũrĩre aciari aitũ rũhĩ. Wapigieni makofi tafadhali. Ni tondu ni wa gutwakira thukuru tuthomere kuo na ni wira wao mwega na ni marathi na mbere na kuuthakaria muno magatwakira cioro ni turi na kioneki ni turi koro kinya na boarding ni turi koro na dining hall nene muno cioneki citu ni nene muno ta mahurei rohiriki mahurire wega vizuri sana, very good. Tutawekewa ile wimbo yetu I have found a friend in Jesus. He
Mwadhani agosho. Bwana Yesu asifiwe. This group is called Anointed Harmony. We are going to sing for you today. Tutachanganisha lugha. You will be happy. Zama Bwana kumama papa Yawe kumama papa Kisi ya soni kumama papa Yawe kumama papa Zanga mo Bwana kumama papa Yawe kumama papa Kisi ya soni kumama papa Yawe kumama papa Our God is an awesome God, He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God, He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God, He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Wide awake while the world is sound asleep, and too afraid of what might show up while you're dreaming. Nobody sees you. Nobody will believe you. Every day you're trying to pick up all the pieces, all the memories the sun will never leave you. Nobody sees you. Nobody will believe you. God only knows what you've been through. God only knows what they say about you. God only knows how He's giving you. Is that kind of love that our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Nena, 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 zote Baba ni zako, mamlaka yote ni yako. nguvu zote Baba ni zako, mamlaka yote ni yako. Oh, nena, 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 zote Baba ni zako, mamlaka yote ni yako. Be still my soul, be still and know my God is in control, is in control. Be still my soul, be still and know my God is in control, is in control. Be still my soul, be still and know my God is in control, is in control. Be still my soul, be still and know my God is in control, is in control. Thank you. Ma appreciate rege. Kahinda gaka tweterera dancers na matokite tondu nini ndi haha muthi ni nguina. Wamwira mokite.
na hĩndĩ ĩrĩa ndakiritaga ndĩ werũ-inĩ, Ngai nowe mũrata ũrĩa wanjaragĩria. Andũ a thĩ maikarĩte o ngĩrĩrĩba-inĩ, no ndanjia gwĩtwara makĩanjia mataro. Ndirenda ndĩtwo arata kwa njoya atĩrĩrĩ, ndĩrarĩkio njerora rĩu nĩndĩretwara. Ndĩrenda kũigua cio wĩraga andũ atĩrĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Ũtukũ gatagatĩ ndagurumũkaga nĩ iroto, tondũ nĩguo ndamenyerete kũrora. Nũcio wangũthangũthaga ngakora, no icanjama na thĩna wakwa. Ndirenda ndĩtwo arata kwa njoya atĩrĩrĩ, ndĩrarĩkio njerora rĩu nĩndĩretwara. Ndĩrenda kũigua cio wĩraga andũ atĩrĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Jehova Ngai wamenire nĩkĩ, nĩ ciũria ndoragia ndathiĩ ngwatanĩro. Maũira makĩruta ũrĩa Ngai ekĩte, ndonaga tarĩ nĩ andũ marathirĩkia. Jehova Ngai wamenire nĩkĩ, nĩ ciũria ndoragia ndathiĩ ngwatanĩro. Maũira makĩruta ũrĩa Ngai ekĩte, ndonaga tarĩ nĩ andũ marathirĩkia. Ndirenda ndĩtwo arata kwa njoya atĩrĩrĩ, ndĩrarĩkio njerora rĩu nĩndĩretwara. Ndĩrenda kũigua cio wĩraga andũ atĩrĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Baba wĩ mwega ndũingatanaga gwaku mũciĩ, no nĩ kũriũkia ũriũkagia mwĩhoko rĩngĩ. No ta gĩthukĩ kĩiguĩte mũnungo wa maĩ. Ndirenda ndĩtwo arata kwa njoya atĩrĩrĩ, ndĩrarĩkio njerora rĩu nĩndĩretwara. Ndĩrenda kũigua cio wĩraga andũ atĩrĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Dancers, karibuni. Empire, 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 empire. I'm just a kid who's 4. Each day I grow some more. I like exploring and high. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Makofi wanapokuja. That is the dancing club of Shakaina Presbyterian School. each day I grow some more. I like exploring and high. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Baby got.
Mwathani agocwo. Ĩyo nĩ grade 8 ya Shakaina. Rekei tũmũ-appreciate wega. Tũhingĩrwo kĩbindi kĩu nĩ kwaya. Appreciate kwaya itu rĩngĩ wega. Kahinda gaka tũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni na tũkĩmenyithio maũndũ nĩ our registrar. Bwana Yesu asifiwe. Good morning. Handũ-inĩ ha accession na handũ-inĩ ha parish minister nĩngwĩka kamweke gaka ndĩmũkaribishe inyuothe. Feel that you're in the right place as we continue to worship our God. Kindly greet your neighbor na mkaribishe katika nyumba ya Bwana. Asante. Umuthi tukiri na gikeno ni turi na cukuru witu wa Shakaina Presbyterian School
na nĩ twamona nĩ merirwo nĩ magũka na matongoria service and they have done it well from the youth service, the first service na rĩu mekuo second service. Let's appreciate Shakaina. May our good God continue blessing Shakaina Presbyterian School as they continue doing what they do best. Na nĩ twakiona marĩ ona ciana na nĩ mareka wega and their school is growing. Now they have an enrollment of over 400. Yes, the enrollment is over 400, so we give honor and glory to God. Let's appreciate that. Koguo okorwo wĩ hau na ũkĩrĩ na these young children magĩrwo kũjoin kĩrathi kĩrĩkũ play group. The play group is still there. They have several classes. Na tũtirĩ tũraihũria capacity. We have 2 more classes that are unoccupied. So you are kindly welcomed. So that we thank God together as it grows. Na magĩũka gũkũ nĩ mararerwo na njĩra ya Ũkristiano na magagĩthiĩ makĩrĩ o wega. Aciari arĩa mathomithĩirie gũkũ, they can attest that they have done well and they have succeeded elsewhere. And we thank God for that. Hii kũngĩkorwo wĩna mũgeni, wĩ mũgeni witũ, we request that you stand. Labda ni siku ya leo umekuja kushiriki na sisi, tukiomba usimame ili tujuane. Yes, tuko na our sister there. Kindly pass the mic to introduce. Mwathani agoshwa. Amen. Marĩtwa makwa nĩ Lucy Wacuka. Thomaga kanitha wa Icuga na Nyuki na nĩ honokete na nĩ njũĩ kwa Ngai gũtirĩ hathara. Ndĩrokĩte kwa nyina Macharia, tũrucĩte our brother na Ngai nĩ atwĩkĩte wega tondũ nĩ ahete ngoro citũ hinya. Hakwa nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ inyuĩ mũratũnyitĩrĩire ihinda rĩu rĩrarĩ rĩritũ, mũraruta indo cianyu na ona ũrĩa ũratũhoeire mahoya make nĩ makinyu tondũ thaa ici nĩ tũramũhurũkirio thayũ na thaa ici ngoro citũ cina hinya na nĩ njũĩ Ngai no egũthiĩ akĩheaga my sister hinya tondũ gũtigwo nĩ mũthuri ta ũguo. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Asanti. Thengi ona nĩ gwĩtĩkĩra gũka tũthome hamwe na gũcokia ngatho icio. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmũhe hinya. Choir, mnaweza mkaribisha together with our Shakaina school. Walimu wa Shakaina, watoto wa Shakaina na mgeni wetu tusimame. Kiumia tũkũroka nĩ tũrĩ na Women's Guild Week which begins tomorrow, muthenya wa rũciũ 1st to 7th of June nĩguo gũgakorwo na climax. Nĩ tũrĩ na Naomi Thandi nĩ agũka aki-expand na akĩmwĩra makĩria yo maũndũ macio. Ni Naomi, chairperson wa Women's Guild. Let's welcome her as she comes. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe
Ritwa ni Naomi na gakenio ni Ngai ni tondu watha ciake makiria kuhe kiheo kio honokio. Ndarugama haha on behalf ya atumia othe katase ya Women's Guild. Mwathani agocwo. Ngamba gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mwaka ucio aratwarania na ithuĩ 2025 2026. Na riu umuthi thaa turugamite haha niguo mwaka ucio urathira. Rucio twambanirie na mwaka wa 2026 2027. Mwathani aheo goci. Na nĩ tũkĩwambagia ina style ya ũtungata. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ tũkĩbangĩte ithuĩ atumia kwambĩrĩria rũciũ mweri ĩmwe. Tũbangĩte rũciũ nĩ tũgakorwo na Girls Guild Mentorship. Mwathani agocwo. Nĩ tũgacemania gũkũ na tũirĩtu twitũ tũrĩa twatuire itua rĩa gũtuĩka tũmũngi rodi. Twĩna our Rev patron na the whole council ya Women's Guild. Guild representative niyo council ya Paris. Nĩ tũgacemania gũkũ thaa 2 na nĩgetha twarĩrie tũirĩtu twitũ nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa ũtungata wa rũciũ wa atumia. Mwathani aheo goci. Naguo Tuesday tũtigaoka gũkũ no nĩ tũraigire nĩ tũkambia mũthenya ũcio na njĩra ya mahoya. Mwathani agocwo. Nĩ tũhetwo mũthenya wa mahoya Wednesday no twaigire tũkawambia Tuesday na nĩ tũkũbangwo nĩ our secretary the time watch ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na mahoya macio marĩa tũgoka gũtiriha Wednesday. Mwathani agocwo. Na nĩ tũbangĩte prayer item tũgacitua group in 3. Ya mbere nĩ priesthood altar. Kuhoera mĩciĩ itũ, kuhoera makanitha maitũ, kuhoera bũrũri witũ, kuhoera ciana citũ mũno na maũndũ mahana. Ĩyo nĩ altar ya mbere ya tũgakorwo nayo na nĩ tũkũbanga. Ya kerĩ nĩ economic altar. Mwathani agocwo. Nĩ gũkĩhoera mawĩra maitũ kũrĩa twandĩkĩtwo, ũrĩmi ũrĩa tũrutaga nĩgetha maũndũ maikare magĩrĩire. Ya gatatũ nayo nĩ the leadership altar. Mwathani agocwo. Nĩgetha tũkĩbange mũtongoria angĩkorwo we mwega maũndũ nĩ maikaraga me mega mĩciĩ-inĩ itũ ithuĩ tũratongoria kanitha-inĩ ona bũrũri tũrũgame na oteo ya leadership nĩgetha maũndũ maikare me mega. Twakaba all those areas nĩ tũkorwo tũkabĩte the broad base ya ũhoi na tũgoka kũtiriha ũhoro ũcio Wednesday hwaĩ-inĩ thaa 10 tũgacemania gũkũ atumia nĩguo tũgatiriha mahoya macio maitũ twĩ hamwe na joint fellowship ya kanitha na nĩ ithuĩ tũgakorwo tũgĩtongoria kanitha mũthenya ũcio. Koguo tũgoka twĩyohete itambaya atumia na twĩrana tũke thaa 10 nĩgetha twĩbange by 5 ĩgĩkinya tũkorwo twĩbangĩte nĩgetha fellowship ĩkĩambĩrĩria tũkorwo twĩ well set. Upon that nĩ tũgalaunchĩrwo thimu itũ ya mwaka ũyũ mũthenya ũcio nĩ our chaplain nĩwe Rev ĩrĩa ĩratwĩra twĩhande wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Akorosea 2:7. Koguo mũthenya ũcio wa Wednesday ithuĩ twĩna gĩthomo tũkĩnyitanĩra na kanitha yothe. Wednesday rũcinĩ na ithuĩ bado nĩ tũbangĩte gũka kũnyitanĩra na Shakaina School. Wednesday nĩguo makoragwo na fellowship yao na ithuĩ twĩ ta atumia Guild tũrona nĩ wega tũke tũthome nao. Mwathani agocwo. Tũke tũthome nao fellowship rũcinĩ rwa thaa 2 na ngwĩciria principal thaa icio ndiũkaga nĩcio thaa 2 okay nĩ correct nĩ thaa 1:30 mambagia thaa 1:30. Koguo woman council representative nĩ ithuĩ tũgakorwo twĩ kũu tũgakorwo na our Rev na evangelist na atumia me within mũndũ akahota gũka ithaa rĩu no mũke tũnyitanie na ciana citũ twĩ hamwe atumia. Na upon kũrĩkia nĩ tũbangĩte nĩ tũgathiĩ Kenyatta National Hospital kuona one of our very own akomete kũu kwa ihinda. Tũrĩgire nĩ tũgathiĩ nĩgetha tũhoe nake tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ihinda rĩu amũhete athiĩte na mbere na gũthondekwo tũkĩmumagĩrĩria. Upon that thaa 10 nĩguo tũgacemania gũkũ tũrĩ o Wednesday thaa 10 nĩguo tũgacemania rĩu ningĩ gũkũ rĩu atumia mũtumia wothe mũngirũdi ona ũtarĩ mũngirũdi na kanitha yothe tũgacemania kũ gũkũ thaa 11 no ithuĩ atumia tũgoka thaa 10 nĩgetha twĩbange nĩgetha tũkorwo na gĩthomo gitũ na tũlaunchĩrwo thimu itũ ya mwaka ũyũ. Thursday nĩ mũthenya wa Mercy Ministry. Tũbangĩte tũgacemania gũkũ atumia yothe thaa 3. Nĩ tũ identifyte kũrĩa tũgathiĩ gũcera. Nĩ tũgathiĩ gũcera Mũgũtha Primary na nĩ tũkũmenya mĩciĩ ĩrĩa ĩna ndwari. Tũrabangire tũgũthiĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩna ndwari
rĩrĩa rĩngĩ nĩ tũbangaga tũgathiĩ the needy, no this time loud we are specifically to the arwaru. Nĩ tũkamenya hĩndĩ ĩyo ĩgĩkinya nĩ kũ tũngĩthiĩ gũcera mũciĩ mwĩna ndwari Thursday. Koguo nĩ tũrehoya atumia mũgagĩũka na kĩndũ o kĩrĩa gĩaga kũhotithia, kana nĩ mũtu kana nĩ igana rĩaku, nĩgetha tũgagĩthiĩ na kĩondo kĩretĩka kĩondo. Friday nĩ communal work. Mwathani agocwo. Communal work tũratuire nĩ tũgaceto mĩciĩ-inĩ itũ, twĩbange kũu tũtherie mĩciĩ, ona neighborhood ĩrĩa tuonaga kainamĩta ũmũteithie wĩta mũngiru ndiumĩra hatikaraga ũũ, haha ũngĩikara ũũ no haikare hehega. Mwathani aheo goci na tũkĩheanaga kiugo kĩa Ngai. Koguo Friday twaikara mĩciĩ-inĩ itũ tũkĩruta mawĩra marĩa magĩrĩire ma gũtheria matũũra, gũtheria gwaku na kũhunjanĩria kiugo kĩa Ngai. Saturday thaa 2 tũgacemania gũkũ fellowship ĩrĩa tũkaga, ĩrĩa tũgakorwo very brief. Yakorwo very brief nĩ tondũ tũgakorwo na maũndũ mangĩ ma practice cia the Sunday ĩrĩa gũkorwo tũkorwo na nyĩmbo, tũkorwo na mathako, nĩ tũgatheria kanitha Saturday. Saturday nĩguo wĩra ũrĩa tũkaruta wa gũtheria kanitha itũ, tũkĩharĩria ũhoro wa climax Sunday. Mwathani aheo goci. Sunday twakĩharĩria tũke tũtherete gũkĩra tene, twĩ in blue. Mwathani agocwo from head to toe, blue and white. Mwathani agocwo twĩ atumia. Na rĩu wĩra ũcio wothe rĩ ũkũrutwo nĩ ithuĩ, twĩtĩkĩre kũũruta mentally, spiritually, physically na kĩngĩ financially. Nĩ tũbanganĩte ũrĩa wĩra ũcio wothe nĩ ũrabatara indo citũ, nĩgetha wambĩrĩrie kumia Monday nginya Sunday gĩthomo kĩa gĩkũyũ gĩgĩthira. Nĩ indo citũ cigakorwo cikĩhũthĩra, nĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩhũthĩka, na nĩ njũĩ twetĩkĩra kũnyitanĩra twĩ hamwe nĩ tũkũhota kũ make purpose ya Ngai kũ complete wega mission ino ya Women's Guild. Rĩrĩa tumia tũtigũkĩnyitanĩra tũrehe indo na nĩgetha wĩra ũhote kũrutĩka. Kũrĩa tũrabatarania gũka tũke, kũrĩa kũrabatara mahoya tũhoe twĩ hamwe. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Ngai amwĩke wega, mwende tũgĩeterera rũciũ gũkĩ nĩgetha twambanĩrie na wĩra witũ wa guild. Thank you. Let's appreciate her. Ndoigua ũrĩa very consistent na ndaragĩthoma handũ. Ndarĩ kuo. Let's appreciate her. We thank the Women's Guild. Koguo nĩ twagĩtarĩrio na njĩra nguhĩ. Nĩ tũrĩ na mission board. Na ndĩrona chair wa EVC na chair wa mission board gũkũ. Handũ thome message ĩrĩa makugĩte tũthome ndoke uge. Let's appreciate Monica as she comes. We are walking a journey of constructing a sanctuary at PCA Kasunguni. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Monica Njeri wa Njũgũna. Rũcinĩ rũrũ nĩ ndĩragatha Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia, ona nĩ tondũ wa kũnjĩrĩra muoyo, na mũno makĩria ngĩmũhoyaga ngĩmwĩra ũndũ wothe ndĩreka ũgatũma ngaingĩra mũciĩ ũrĩa ndũire ndĩrirĩirie na ndikanatĩre. Bwana asifiwe. Na nĩ ihoya rĩakwa nĩ tũkaingĩra tũrĩ ithuothe, tũtikanakorwo kwarĩ tũhũ gũkaga gũtungata. Mwathani agocwo. Toguo twaririkanio nĩ session clerk nĩ atĩ nĩ tũrĩ na rũgendo twambĩrĩirie mweri 10, na rũgendo rũu no rũthiĩte wega na nĩ tũragatha Ngai nĩ harĩa tũkinyĩtie. Mũno makĩria nĩ ũndũ wa pledges cianyu, ithuĩ tũrathiĩ na mbere na kũmũhoera Ngai amũtongithie. Na o mũndũ atongithio nĩ nyuma kũrora nĩ tuonete Ngai no amwĩkĩte wega. Nĩ mũrathiĩ na mbere mũkĩonaga pledges cianyu. Kwa ndagĩka ĩno tũpledgete 800 ma ciringi 12 na tũtatarĩte materials, nacio pledges iria ciĩ honored nĩ 294,994,000 na tũgakĩona gathabarĩ karĩ oho. Praise the Lord. Gathabarĩ karĩ oho. Koguo we ũtarĩ ũra pledge kĩndũ kana wĩna kĩo ũngĩtũma na pay bill, nĩ wega tũtungatĩre Ngai ũhoro-inĩ ũcio. Mwathani agocwo. Ta ũrĩa twaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩrĩa twarĩ kanitha ĩrĩa ya mabati, andũ arĩa marĩ no tungata wa gwaka kanitha ĩno, mũndũ waremirwo rĩu ona angĩenda ndangĩaka.
ndangĩaka ũhoro ũcio nĩ warĩkire hĩndĩ ĩrĩa tũragũraga itĩ mũndũ warĩ na mbia na akĩaga kũgũra gĩtĩ ona angĩenda gũkũ nĩ kũihũru no twakire kanitha nene tũgũre ingĩ. Praise the Lord. Mwathani nĩ agĩtũhete kamweke kangĩ ga gũthiĩ kũrĩa Kitui Zombe kũndũ kanitha ũretwo wa Kasunguni tũmwakĩre nyũmba tondũ nĩ aroiga nyũmba yake ĩikarĩte ta kĩgĩgĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai na nĩ makanitha tũngĩririkana ũrĩa tũronirio mbica nĩ kĩgĩgĩ. Wa mbere twatara kũrĩa tũrĩ ithuĩ gũkũ, wa kerĩ twarora mĩciĩ itũ kũrĩa tũikaraga nyũmba ya Ngai ĩkĩgĩgĩ na koguo tondũ Ngai nĩ atũheire kamweke kau ga kũmũtungatĩra ũngĩkorwo ndũrĩ ũra pledge kana wĩna mbia na nĩ ũngĩde gũtũma andũ maratũma akaunti-inĩ ya kanitha paybill-inĩ ya kanitha no account mbeca ici itirathiĩ kanitha wa Mũkũyũ irathiĩ account ya Kasunguni kũu tũrenda gwaka nĩguo mweri wa kenda mission board na EVC na mũndũ ũngĩ ũngĩkenda tũgathiĩ mission kũu tũthiĩ tũtware injiri tũige crusade kũu tũthiĩ door to door tũhoere kũndũ kũu na nĩ tũramenya Ngai nĩ ageka ũguo. Praise God. Ũngĩkorwo hihi no wende gũ pledge na ndũ-pledgete ũngĩũka mũrango nĩ ũgũcemania na Teresia rũgama Teresia Kafia na angĩkorwo no wende gũ pledge ũgere mũrango Teresia nĩ egũkũhe karatathi naguo mũrango ũyũ nĩ ũkũheo nĩ secretary wa EVC Roda Mũgai Roda rũgama Roda andũ matirakuona ũcio Roda nĩ egũkũhe karatathi tũthiĩ na mbere na gũ pledge nake mũndũ pledgete na akaruta na nĩ araigua citiganĩte kuongerera no irathimo tũkuongerera tũraigire nĩ kũigithia tũraigithia kwa Ngai kũrĩa gũtarĩ memenyi kũrĩa gũtabuthagwo kũrĩa gũtaiyagwo kũrĩa gũtarĩ kuonerwo Ngai atũrathime na atwĩke wega. Let's appreciate Monica. No tũrathiĩ wega ũhoro-inĩ wa PCA Kasunguni. Andũ arĩa no mekaga psychological counseling class nĩ twĩthĩa quite a number na meharĩrie nĩ mũthenya wa 21st of June nĩ makaheo matongorie service ciothe ithatũ koguo mathiĩ na mbere gũkĩharĩria. O toguo chia wa Umas Gildeuga nĩ tũrĩ na